ĩthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkorwo akĩmaruta. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, rĩu Professor Kithure Kindiki no ehĩtithio hĩndĩ oro yothe ona gũtuĩka igoti riugire Rigathĩ angĩkahota macira kana angĩkahota macira ma kũhagũrwo gwake nĩ agacokerio gĩturwa gĩake. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo Kimani Njoroge wa Kimani na oro ihinda-inĩ ro rĩu kamũira twamũkĩrĩte riboti ĩyo nĩ atĩ mũnini wa president nĩ athire na mbere na kwambĩka haro nditũ kũrĩa igoti-inĩ ona thutha wa itua rĩrĩ rĩrĩa mawakiri ake mageririe kũiguithia igoti atĩ nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩheana watho wa kũrũgamia kwĩhĩtithio gwa Kindiki, makiuga atĩ ona Kindiki ndarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na njĩra ya gũkorwo akĩhetũkio nĩ kamĩtĩ ĩno, na ningĩ makiuga atĩ angĩkorwo Kindiki no akorwo akĩhĩtithio nĩ ta gũkiuga atĩ mwena ũmwe nĩ ũgũkorwo ũimĩtwo kĩhoto gĩa thĩinĩ wa cira ũyũ, makiuga atĩ wona Kindiki ehĩtithio maũndũ marĩa mothe marendaga gũkorwo makĩarĩrĩria igoti-inĩ matigũkorwo marĩ na mũthingi ona mũnini. Riboti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Reke twambe tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ no no ningĩ yumĩte o magoti-inĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo. Rĩu mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte ihinda nĩ rĩkinyu honge ciothe kũnyitana na kũmenereria ciĩko ici. Koome ũrĩa ũkwaragia arĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ orĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũnyitanĩra nĩguo kũhukia njũragano ici kaimana. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa rũhonge rwa borithi kũhithũria atĩ kwa ihinda mĩeri kana kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhetũku atumia na airĩtu 97 nĩo moragĩtwo. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia kũragwo kwa atumia na airĩtu no ithiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ mũcirithania mũnene Martha Koome agĩcakaya kuongerereka kwa njũragano icio. Koome ũrĩa ũkwaragia arĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu oigĩte no mũhaka honge ciothe inyitanĩre naruo rũhonge rwa ũgitĩri rwarahũke na kũruta wĩra na njĩra njithĩranu nĩguo atumia na airĩtu maigue marĩ agitĩre. This year alone, we have seen tragic cases of sexual assault and brutal murders of women and girls, crimes that lay bare profound failure of our collective duty to protect our most vulnerable. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia kĩa Action Aid nĩkĩmenereirie njũragano ici na kũria honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa ngero icio. Together, we aim to empower women and young people, ensuring their active participation in economic activities and leadership roles. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of us citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender Anne Wang'ombe, ministry ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ iria ikoretwo ikĩagararwo gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno. This is not a problem for the government alone, it is a societal problem. We must all rise to the occasion and work hard towards eliminating this. Mũthenya wa ira rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra mũnini wa Inspector General Eliud Lagat nĩ arahithũririe atĩ gũkinyanĩria na rĩu namba ya atumia na airĩtu arĩa moragĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩrũgamĩire 97. Why would somebody have the confidence to think that they can take away the life of another, the life of a woman, the life of a girl? Oho Lagat nĩ eranĩire atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria wa kũmenya arĩa maratabania ciĩko icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ maspika na ũtongoria wa kaũntĩ ciothe 47 nĩ marutĩte mũkana wa gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya mbunge-inĩ ciao angĩkorwo MCA wa wadi ya Dela Anole kaũntĩ-inĩ ya Wajir Yusuf Hassan ũrĩa wanyitirwo mĩgwate thikũ 49 hetũku ndekũrekererio kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Matongoretio nĩ spika wa Elgeyo Marakwet Kiplagat Sebulei. Spika aya nĩ mokĩrĩire honge cia ũthuthuria nĩ gwĩkururia ũthuthuria-inĩ wao. Umuthi arĩ thikũ ya 49 kuma rĩrĩa MCA wa wadi ya Dela Anole Yusuf Hassan kuma kaunti ya Wajir anyitirwo mĩgwate. MCAs na maspika kuma kaunti-inĩ ciothe 47 nĩ marutĩte mũkana wa gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya mbunge-inĩ ciao angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrutĩte MCA ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Therefore demand that Honorable Mheshimiwa Yusuf Hussein Ahmed is released with immediate effect, failure to which all the 47 county assemblies shall shut down all the operations and sitting until such a time that Honorable Ahmed is produced. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa maspika a mbunge cia kaunti Kiplagat Sabulei. Atongoria aya moigĩte ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na gũtirĩ ikinya thirikari ĩratacũkia. Despite our outreach to Inspector General of Police and multiple appeals to relevant authorities, there has been no action to date. This is not an isolated incident. MCAs across the country have faced threats, physical attacks, and assaults, further eroding the trust in the government institutions' commitment to safeguard the rights of Kenya. Mwena wake spika wa bunge ya kaunti ya Wajir Abdile Yusuf oigĩte MCA ũcio nĩ ũrĩtio gwĩkinyia mbere ya honge cia ũgitĩri na ũgacĩru mwena wa Wajir ĩrĩa ĩtongoragio nĩ county commissioner Karuku Ngumo gũcokia ciũria ciĩgemaine na ũgitĩri. One thing about this abduction of the honorable member is that the security agencies were not very cooperative, and that's why we suspect he is in the hands of the government. We are hopeful that Honorable Yusuf is still alive, and we believe the judicial interventions we have earmarked, probably it is not the right place to say the strategies that we intend to employ, but we are sure that as we had done in the previous cases on the 3 missing Kitengela young men, Bob Njagi and the Longton brothers, we will be able to employ such tactics, and we believe, as the Speaker of the County of Wajir is insinuating, that when it walks like a duck and when it smells like a duck and it squawks like a duck, then definitely it is a duck. Yes, I'm with us. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtau njĩta gĩtau wa Wanjikũ. Reke rĩu tũcokerere riboti-inĩ ĩrĩa ngũgũthomeire hau gabere atĩ mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ Gachagua nĩ atũngĩtio igũtha o rĩngĩ kũrĩa igoti-inĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwake thutha wa ndundu ya acirithania atatũ kweheria watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamĩtie kwĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩa mũnini wa president. Makĩeheria watho ũyũ acirithania aya maugĩte kũringana na gatiba ya bũrũri wabici ya mũnini wa president ndĩngĩikara ĩtarĩ mũndũ yetereire cira wa kũhagũrwo gwa Rigathĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio kuona kũrĩ na mawĩra marĩa wabici ĩyo ĩthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmaruta. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩu Professor Kithure Kindiki no ehĩtithio hĩndĩ oro yothe ona gũtuĩka igoti riugire Rigathĩ angĩkahota kana angĩkahota macira ma kũhagũrwo gwake nĩ agacokerio gĩturwa gĩake. Rigathĩ Gachagua gũtetera gĩturwa gĩake nĩ ĩtũngire igũtha inene mĩaraho ya ũmũthĩ thutha wa ndundu ya acirithania Eric Ogola, Fred Mugambi na Anthony Murima kweheria watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamĩtie kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩa Rigathĩ. The following orders are hereby issued. 1. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2. The conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Keregoya High Court E 5/2024 are hereby discharged. Kũringana na acirithania aya atatũ arĩa mamũrĩtwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo kwa Rigathĩ, mateanĩirie ihoya rĩa Rigathĩ makiuga kũringana na gatiba ya bũrũri, wabici ya mũnini wa president ĩngĩikara ũtheri yetereire nginyagia macira marĩa Rigathĩ ahandĩte igoti-inĩ mathikĩrĩrio na matuithanio, kuona kũrĩ na mawĩra marĩa gatiba ya bũrũri ĩthukĩire wabici ya mũnini wa president na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta mawĩra macio gĩgatiba. Allowing these orders to stand will leave the office of the deputy president vacant. The problem, however, is that no other person is authorized to carry out the constitutional functions specifically assigned to the deputy president under Article 147, Subarticle 2. Once those assigned by the president revert to the president in the absence of an office holder. The result would be a de facto suspension of Article 147.2 of the Constitution, an outcome that no court should knowingly permit. Nĩ mathiĩte na mbere kuga gũtirĩ na wĩira o wothe wa kuonania kũhĩtithio kwa mũndũ ũngĩ gũthinga ithenya rĩu nĩ gũgũcũngĩrĩra kwagararwo kwa ihoto cia Rigathĩ na njĩra o yothe, amu angĩkahota macira ma kũhagũrwo gwake nĩ agacokerio gĩturwa kĩu. The Constitution is a living document designed to address contemporary challenges and to be applied consistently and continuously without interruption. Suspending any provision of the Constitution, even temporarily, would undermine this principle by creating gaps in its operation and disrupting the intended balance of governance. Makĩmũrĩka ciĩgiĩ mateta ma wendi wa mũingĩ cira-inĩ ũyũ, acirithania aya maugĩte wendi wa mũingĩ wa bũrũri mahinda mothe nĩ kũgitĩrwo gwa gatiba ya bũrũri na ihengere ciao ciothe, arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ arutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo igoti rĩtingĩtĩkĩra kũhingũra mahoro ma kĩwatho thĩinĩ wa bũrũri. This court firmly holds that no court should issue orders that have the effect of suspending the operation of any provision of the Constitution, such as such an outcome is clearly not envisioned by the document itself. The Constitution was not handed to Kenyans on a silver platter. No. It was achieved through great struggle and sacrifice. Rigathĩ arahoyaga igoti rĩtikeherie watho ũrĩa ũrarĩ ho nginyagia macira ma kũhagũrwo gwake mathikĩrĩrio na matuithanio. Cira ũyũ wahandĩtwo thutha wa Rigathĩ kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate, ũndũ ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwamũra Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩa Rigathĩ, na mbunge ya bũrũri ĩgĩkindĩra kwamũrwo gũkũ, na rĩu thutha wa watho ũyũ kweherio Kindiki no ehĩtithio ihinda o rĩothe. Ona kũrĩ ũguo Rigathĩ nĩ ahetwo ihinda rĩa thikũ mũgwanja gũcokia cira riko. Reke tũthiĩ na mbere na rũhonge rwa kũrũmbũiya mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi kana maabithaa a borithi nĩ rũthingatĩte mbunge ya bũrũri kũmahĩtũkĩria bajeti ya kwandĩka maabithaa erũ a borithi na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩngĩtigwo rĩngĩkorwo rĩtigĩtwo nĩ namba nene ya maabithaa a borithi arĩa matũmĩtwo birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo magurarĩtio kana kũragwo makĩng'ethanĩra na itoi gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwandĩki witũ Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Mĩeri ĩna kuma gĩkundi kĩa mbere kĩa maabithaa a borithi a Kenya gũtũmwo birigiceni ya gũcokia thayũ na kũng'ethanĩra na ekinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti, ũritũ wa birigiceni ĩno nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka harĩ mũigana wa maabithaa a borithi arĩa matigĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ rĩu rũhonge rwa kũrũmbũiya mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi rũthingatĩte mbunge ya bũrũri kũmahĩtũkĩria bajeti ya kwandĩka maabithaa erũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩ. We really need recruitment of police officers urgently, given that we have a number in Haiti, given we have natural attrition that has retired many and others that are injured. I really hope that you will give us time to be able to address the issue of recruitment 2024 or early 2025. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Eliud Kinuthia, thengia wa maabithaa arĩa marĩ birigiceni ĩno ya Haiti, kũrĩ na namba ĩngĩ nene ya maabithaa a borithi arĩa macũngĩrĩirio kweherera ũtungata ũyũ kumana na nguraro iria matũnganĩte nacio marĩ wĩra-inĩ, gũkũ nginya angĩ matigĩtwo makuĩte kumana na mogwati ma wĩra ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Honorable Chair, you asked about salaries, about 3.5 billion. This, we really appreciate your committee for the allocation of this. But looking at what we needed to raise the amount for police alone was even inadequate. So in terms of budget, we are strained. Kinuthia auma hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omollo na mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa mathing'ĩrĩirio gũtarĩria harĩa makinyĩtie harĩ gũthingatithia mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ David Maraga ĩgiĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra na mĩtũrĩre ya maabithaa a borithi. We really need to have timelines, identify what can be implemented without funds, or even where funds are required. If we don't implement quickly some of these recommendations, then it will be a waste of public funds, even in the first place, having these commissions in place. As we speak today, 154, about 154, 57% of those recommendations is work in progress. There is another 108 that we are yet to begin work on. Mamwe ma mendekithia ma riboti ya Maraga marĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ maabithaa honge cia ũgitĩri na ikĩro itiganĩte, ũndũ ũrĩa Omollo erire kamĩtĩ ĩno ũramabatara makĩria ma ciringi birioni 106 gũkinyanĩria, ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa kweheria nyambo ciothe barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat ekorire haceke akĩgeria gũtetera. And actually majority of those roadblocks, as you know, they are actually toll stations where Kenyans they extort money from Kenyans. For security purposes, roadblocks can be there, but it should not inordinately inconvenience the citizens of this country. We have actually removed quite a number of the roadblocks. The only roadblocks, the roadblocks that exist are the ones that we do it them randomly. That helps in operational issues, especially in corridors that we think that criminal activities might. The ones which are majority, which are traffic, I believe it is possible to do away with them and to go automation on this area. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ, nĩ tũracokereria, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũkwamba gũcokerera riboti ĩrĩa ĩgimainie na cira ũrĩa ũgũmĩire ũrĩa ũrarĩ kana mũnini wa president mũhagũre. Na mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ Gachagua nĩ ageririe kwambĩka haro nditũ igoti-inĩ nginyagia ndagĩka ya mũico, akĩgeria kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki arĩ ta mũnini wa president, no mũthia mũthia Gachagua ndanagĩa na umithio. Kũgerera mawakiri yake, Gachagua akũgeretie kũiguithia igoti rĩthingate atĩ Kindiki ndabatiĩ kwĩhĩtithio kuona ndahetũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na atĩ wona ehĩtithio cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ ũkũrĩra thĩ. Ndagĩka nini thutha wa itua rĩa acirithania a igoti rĩnene kweheria itua rĩrĩa rĩrarũgamĩtie kwĩhĩtithio gwa Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa president, mawakiri a mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ Gachagua matinarĩa marĩgu na nĩmaikirie ihoya makĩenda igoti rĩthingate kũrũgamio kwĩhĩtithio gwa Kindiki kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo mahande cira igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. Mawakiri aya merire igoti atĩ Profesa Kindiki ndakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo arĩ mũnini wa president na ningĩ ndahetũkirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ta ũrĩa mũtaratara ũbatiĩ, makiuga atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa mangĩenda kũhũthĩra cira-inĩ wao thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko mangĩheo mweke ũcio. A vacancy is contemplated, and actually a vacancy of 74 days, within which due process ought to be initiated to ensure that a rightful person, fully qualified, fully known in law, fully appreciated by the law, takes over office. Hamwe na ũguo, mawakiri aya maugĩte atĩ angĩkorwo cira wa Gachagua nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio Kindiki arĩkĩtie kwĩhĩtithio, rĩgũkorwo rĩrĩ itua rĩtagũkorwo rĩthingatĩte kĩhoto mĩena yerĩ. We are inviting you kindly to exercise your discretion so that we may have that application processed before the appellate court if it is found of merit, so that we don't have to have it as an academic exercise. Thank you. Allow us to move the Court of Appeal appropriately so that it can give the necessary orders as relates to that, even if it means correcting what we believe to be the wrong finding of the court. Mawakiri a mwena wa bunge na thirikari nĩ mareganire na ihoya rĩrĩ, makĩnyĩrĩria atĩ itua rĩrĩa rĩkũheanĩtwo hau gabere nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko na rĩarega kũrũgamia kwĩhĩtithio gwa Kindiki nĩ kuonania atĩ igoti rĩnene rĩtingĩthiĩ mũgarũ na igoti rĩa gũcokia cira riko. The reason why conservatory orders cannot be continue is a heavy public interest reason of the need for the vacancy, for there to be no vacancy in the office of deputy president, and the constitution does not anticipate that. Ningĩ mawakiri aya maugĩte atĩ itua rĩa acirithania aya atatũ rĩtingĩgarũranio hau hau, na ningĩ makauga atĩ kĩũria kĩgiĩ kana Kindiki nĩ ahetũkirio nĩ IEBC kĩngĩarehetwo igoti-inĩ tene kũringithania na rĩrĩa amũrirwo nĩ president. Those were issues that we were on our feet for 30 minutes arguing about, the role of IEBC and what needs to happen. So already the court has made a decision on that, and likely the answer will be in the ruling that the court has already read. For him to just spring up now and start raising issues concerning Professor Kindiki is just but a mockery of the justice system. Thutha wa mĩena ĩno yerĩ kũheana mĩrũgamo yao, mũthia mũthia igoti nĩ rĩheanire itua rĩrĩa rĩhanire ta rĩhũrire mũcumarĩ wa mũthia mũtaratara-inĩ wa kũhagũra Gachagua na kũhingũra mweke wa kwĩhĩtithio gwa Professor Kindiki. Since the Court of Appeal is already seized of the matter, as we have confirmed from both parties, from both sides rather, the parties have an opportunity to move the Court of Appeal accordingly. As such, the application Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarire na ũhoro ũrĩa ũragĩkinya ica ikuhĩ nĩ atĩ rĩu nĩ kũrĩkĩtie kũmbwo kana nĩ kũrĩkĩtie gũcabithio notithi ya ngathĩti ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa ma kamĩtĩ ĩrĩa yombwo ya mwanya nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ mĩbango ya kũbanga igongona rĩa kwĩhĩtithia Professor Kithure Kindiki arĩ ta mũnini wa president, na nĩ ta gũkiuga atĩ matanya marĩa hihi akenya aingĩ makiuma namo atĩ mũthenya wa rũciũ Kindiki no akĩhĩtithio maya gũkorwo nĩ megũthata, tondũ rĩu no nginya kamĩtĩ ĩno ĩkĩambe ĩikare thĩ na ĩthingate maũndũ maigana ũna, na kamĩtĩ ĩno ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wanjau ũrĩa akoragwo arĩ mwandĩki thĩinĩ wa ndundu ya minister, na ĩgũkorwo ĩrĩ na memba 20 arĩa magũikara thĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Na notithi ĩno ya ngathĩti ĩcabithĩtio na ĩgekĩrwo kĩrore nĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ kana mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Felix Kosgei. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũragĩkinya wa ica ikuhĩ mũno. Reke twambe tũmũrĩke o riboti ĩngĩ ĩkuruhainie na o cira ũcio thutha wa igoti gũteanĩria itua rĩa Kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwamũre Profesa Kithure Kindiki. Akenya kuma icigo itiganĩte nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte. Rĩrĩ Kindiki etereire kwĩhĩtithio ihinda-inĩ oro rĩothe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Maya nĩmo mawoni ma andũ arĩa twaranĩirie nao. Nä ĩratũma tũigue ũru nĩ thirikari twacagũrire twĩna gĩkeno tũgĩũkĩra tene na tũkĩina rwĩmbo rwa atĩ tũgokĩra tene twaigua tũconokete twaririkana maũndũ mangĩ twekire twĩcirĩtie kwĩna nĩ gũgũkorwo na maendeleo. Niĩ ndingĩaria njuge atĩ nĩ ndokĩrire tene ngĩũkĩra tene ngĩũkĩra tene ndakare, no niĩ wendo wakwa nĩ atĩrĩrĩ, gwĩthĩra na gũtarĩ ũrĩa ũgũka kana ũrĩa ũgũkorwo wĩho rĩ, mũndũ wa thĩ, mũndũ wa mboga, mũndũ mama mboga na mũndũ wa bodaboda na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũthĩni ũrĩa ũtakinyi, ũrĩa ũrona ciringi 100 kana 200 o mũthenya, thirikari ĩno mĩaka ĩno ĩtigarĩte 3 rĩ, tũhoete gũkĩona change. Kĩrĩa tuona nĩ atĩ thirikari ĩno itũ ti thirikari tũngĩhoka kũringana na maũndũ marĩa twerĩirwo mama mboga, andũ a kibikibi nĩ tuona nĩ matũ let down biũ. So what I would say nĩ kwĩra rais witũ Ruto ũguo eka nĩ atũgũithia biũ na 2027 no agatũkora. Igĩtwĩra twathura Ruto nĩ tũkarĩra, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra nĩ ũndũ wa kũthura Ruto, na Gachagua akĩmũnyita njara akĩheo kura cia Mount Kenya, na rĩu magacoka magatũingatĩra Gachagua nĩgetha marete Kindiki. Koguo nĩ irima matwenjeire, nake onake Ruto amenye gacĩra kau aragereirie Rigathĩ Gachagua nako no kũgerera na mbunge make na maseneta make. Nĩ atige gũtũbũra ngura ya mũthemba kũbũrithania andũ, kũbũrithania andũ. Nĩ tũkinyĩte vandũ va kũmenya atĩ nĩguo aratũbũrithania, gũtũgania nĩketha tũbũrane, agĩkorwo areka rĩ tũkorwo tũtikũmenya. Macio nĩmo maoni ma Akenya na ndikĩũĩ woni waku ũkĩhana atĩa, no thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgũkorwo ũrĩ na kanya ga kũheana maoni maku megiĩ kana hihi nĩ ũrakĩona maũndũ ta marathiĩ ũrĩa ũngĩenda kana marathiĩ ũrĩa hihi ũtangĩrecirĩtie. No ũguo nĩguo maũndũ makĩhana nginyagia hau twakinya, na maũndũ nĩ maingĩ mũno meyumĩririe igoti-inĩ, mangĩ nĩ marabatara gũthathaũrwo kĩwatho, na nĩkĩo wona ciahanda thaa 3 mũruna wakwa Njoroge wa Kĩmani nĩ gũkorwo na wakiri wĩ gatũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩragũ wa Thũita, nĩ ũmwe wa mawakiri arĩa marakĩgeragia gũgĩtindĩka cira ũcio wa mwena wa Gachagua nĩguo akĩgeria gũthathaũra mamwe ma maũndũ marĩa marakĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ ngũkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria wega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ijumaa hii tarehe 1 mwezi wa Novemba, benki ya NCBA wakishirikiana na Kameme FM, Kameme FM wanakualika wewe mkazi wa eneo la Nyahururu katika sherehe za kufungua tawi lipya la benki ya NCBA kule Nyahururu Town, Nyahururu Town. Tamasha hii ya kufungua tawi hili lipya litafanyika katika NCBA Plaza ambayo hapo awali ilijulikana kama T-Falls Plaza, kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 5:30 asubuhi. Njoo ujiunge na timu ya Shanja Moka. Ni Ijumaa hii tarehe 1. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, avuka na Cash Box na best Best Now. Ndacokia mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nyeciande wega thaa 3 nĩ tabarĩra wendete ya magerio. Yes, ndoka kũnegeria mbeca gũkwamũra kĩmũhuko nĩgetha ngũtirithie handũ hegiĩ mbeca nĩguo. Ũkwa thimũ yaku ũhihinye star 317 hash. Star 317 hash. Wahihinya ũguo rĩ, ũkuona box 5, box ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana nginyagia box ya gatano. Waciona ũguo rĩ, ũgacagũra yaku ya mũnyaka, na wamũcagũra kĩamami ũgathiĩ na mbere rĩngĩ ĩgwĩte station nĩ ũgũcagũra Kameme TV ĩrĩa ĩtongoretie hau igũrũ, nĩ wamĩona ĩyo ĩtongoretie, ũkamĩcagũra, ũgacagũra 1, na ũcagũrĩte 1 ũguo rĩ, ũcagũrĩte Kameme TV. Okay, ũgathiĩ na mbere ĩgwĩtia amount na ũgwĩkĩra gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Nĩ ũnyita wega, 70 nginya 1000 nĩho ũgwĩkĩra nĩgetha ũhotane mbeca ciaku kuma gwa Kameme TV. Kĩmanyĩrĩ kĩa mami, ciringi ciaku 80 cia kũhe mbeca baribari, ciringi ta 200,000, ciringi ciaku 70 cia kũhe mbeca njega, ciringi 80,000, ciringi ciaku 70 cia kũhe mbeca njega, ciringi 101,000. Vuka na cash box na Best Now. Star 317 hash, cagũra box yaku ya mũnyaka rĩtwa Kameme TV na amount gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Mweke ũyũ nĩ waku mami wa kũiya mbeca kuma gwa Kameme TV. Twende kazi. Magerio. Anĩteta Ayubu wota kana Jesu. Kana Jesu. Mwena ũrĩa ndarora no ihinga na magerio. Magerio. Thutha wa ciana ciakwa. Thutha wa ciana ciakwa. Mũrũ wa mwarĩ wa maitũ. Mũrũ wa maitũ. Teruti yakwa wĩra. Terata niĩ ingĩhoka. Magerio. Magerio. Oh yes, avuka na cash box na Best Now. Ndacokia mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nyeciande wega thaa 3 nĩ tabarĩra wendete ya magerio. Yes, ndoka kũnegeria mbeca gũkwamũra kĩmũhuko nĩgetha ngũtirithie handũ hegiĩ mbeca nĩguo. Ũkwa thimũ yaku ũhihinye star 317 hash. Star 317 hash. Wahihinya ũguo rĩ, ũkuona box 5, box ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana nginyagia box ya gatano. Waciona ũguo rĩ, ũgacagũra yaku ya mũnyaka, na wamũcagũra kĩamami ũgathiĩ na mbere rĩngĩ ĩgwĩte station nĩ ũgũcagũra Kameme TV ĩrĩa ĩtongoretie hau igũrũ, nĩ wamĩona ĩyo ĩtongoretie, ũkamĩcagũra, ũgacagũra 1, na ũcagũrĩte 1 ũguo rĩ, ũcagũrĩte Kameme TV. Okay, ũgathiĩ na mbere ĩgwĩtia amount na ũgwĩkĩra gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Nĩ ũnyita wega, 70 nginya 1000 nĩho ũgwĩkĩra nĩgetha ũhotane mbeca ciaku kuma gwa Kameme TV. Kĩmanyĩrĩ kĩa mami, ciringi ciaku 80 cia kũhe mbeca baribari, ciringi ta 200,000, ciringi ciaku 70 cia kũhe mbeca njega, ciringi 80,000, ciringi ciaku 70 cia kũhe mbeca njega, ciringi 101,000. Vuka na cash box na Best Now. Star 317 hash, cagũra box yaku ya mũnyaka rĩtwa Kameme TV na amount gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Mweke ũyũ nĩ waku mami wa kũiya mbeca kuma gwa Kameme TV. Twende kazi. Ngai baba ũteithie kuria na andũ arĩa othe matehotete kũraraga nja na kahũrwo nĩ he. No ũcio nĩ mamaguo. Ate? We mũici ũyũ we. Nĩ niĩ ũrathaka nani? Nĩwe no ngũrage we. Rĩu we nĩkĩ ũngĩhota? Ya? Rĩu we nĩkĩ ũngĩhota? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũici ũyũ. Ndũĩ no ngũrage, nĩ ũrĩ woragwo gĩkuũ gĩa ũtukũ, ũgagĩkuũ ũtaremenya. O ũrĩa ũratungua noguo wathiĩ ũgĩkiaragia. Oh, nĩ kĩgathĩ. Ikũra. Atĩrĩrĩ. Karibu sana millionaire. Rĩu rĩ, kawagĩtiga ngari Mercedes. Atĩrĩrĩ, ciũria icio ũrenda kũnjũria haha rĩ, ũmenye ciũragio nĩ andũ a mohoro, koguo ndũkanjũrie, nĩ waigua? Ndienda kũmenya kana wĩ millionaire kana wĩ billionaire. Ta nyita makuo maya maku ma wĩra ũcoke wĩra. Ndikwenda. Stress iria ndĩ nacio, ndũkagerie kũnyongerera, nĩ waigua? Ta millionaire magĩaga stress. Gĩkĩ ũguo ĩ, he kĩa 5 ĩ, ngagwĩcirĩria. 500 nĩ ngũkũhe ĩ. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna andũ? Sawa, reke ngĩũke. Atĩrĩrĩ, thiĩ please wĩkange, ũke. Niĩ ngũnengere makuo maya ma wocimani. Niĩ ndĩraigua ndĩ na toro, wiki ng'ima ndikomete. Nĩ ũkũmenya na niĩ ndawa ya fridge.